Thutha wa ikuo cia andu atandatu a nyumba imwe itura-ini ria Kiganjo mwena wa Gituge Mathioya Murang'a, riu andu 52 ni mathamitio itura-ini riri na kuheo uikaro thukuru-ini wa muthingi wa Ngutu kuria maramukira urigiti wa kimeciria, irio, mirigiti na gwa gukoma. Mbere nene ni aria othe mahutitio ni mutino uyu magatabanirio urigiti wa kimeciria ni thirikari ya kaunti ya Murang'a, kuona ni mahutitio muno ni ngero ino. Family othe ni makoretwo makigerera haha makaheo mataro ni awa nurses, magacoka aria mena mirio magathondekwo kuna nginya ndawa, na ona andu itura riri torona uhoro ni mahutirie muno no maragera guku nigetha makaheo mataro makomiririo. So far thamite andu 52, between 50 and 52. Asiage, we are expected to have like 75. Asiage ni mabete kunyitwo ni their family members, their relatives, but we are appealing all of them moke ikaro giki nigetha matuike akona uteithio. Aria mahutitio muno ni mutino uyu ni abitha umwe wa mbiraru uria arakwiriirwo ni mutumia wake na ciana ithatu akiamukira urigiti wa kimeciria metha-ini ino. Tungihoya tu thirikari ingiriria horo-ini tondu ni undu muritu muno gute family imwe utuku umwe gutetua mioyo ya andu atandatu. Agita Kimani wa Muthena akiririkana wira muritu ararutire wa guthikuria akuo kuma ndoro-ini na gutigirira miri yao ni yabatio kirima kiria kirari na utenderu nginya haria ngari ya borithi irari. Maundu macio mothe yo miri itandatu ni ni irahatukire moko-ini makwa na no ni ndirakorirwo na ni turakorirwo tuking'ang'ana juu chini na aria turari na thini wa ikaro kiu nigetha tutike ni twatigira miri ni atuika ya kuonekana. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hamwe na abunge angi ni macereire andu aya na gukinyia ndumiriri ya President William Ruto ya ciringi milioni 1 na Ndindi aheana milioni ingi 1 na twaheana ndumiriri ya macakaya kuri aikari a guku, aikari a kuria Mai Mahiu, aikari a kuria Baringo, aikari a kuria Machakos na kuria kungi nginya Tana River. Tuonete a Kenya magite mutino ni undu wa mai gukorwo mari maingi na county thirikari itu ya county ina mbeca iria igite kando kuringana na mbeca tumatumagira kuma Nairobi cia kuhangira maundu ta maya. Na tuhoya andu othe wero hanyu hena gathina andu metikire guthama kiria kwa ihinda inini nigetha tuhote gufix maundu maya, na tuhoye thirikari itongoretio ni minister wa interior kina andu ake ahare a nyumba 10 ni kahinda twagirirwo guthie tukiroraga risky areas. Namo mathaa-ini ma hwaĩ-inĩ munini wa President Rigathi Gachagua ni ekinyirie na uteithio wa irio na ciringi milioni 1 hamwe na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, irio iria Gachagua augite ati to ciacio mahutitio ni mutino amu ni irio cia gicagi kigima. Mundu wothe wi kirima-ini ndamuthaitha andu akwa gutire athara ngithie kuma gwaku thiku 5-10 mutino wambe uhituke ni uhoro wa ma. Riu ri acio ni andu tuguthika marakorirwo ni mutino tondu matiroi we uyu ngigukora ri ungiuga atia. Thutha wakwa ni nyumba ya Joyfrey Thandũro Kuria uria ni abitha wa jeshi na uria ciana ciake ciothe ithatu hamwe na mutumia wake marakuire thutha wa gukunĩkwo ni ndoro ya itwiku itura-ini ria Kiganjo, na riu maramukira motungata ma utarani thukuru-ini uyu wa muthingi wa Ngutu guku Mathioya. Wakiigua Kamau Ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.